Ngĩhoka rwĩmbo rũu rwa mũndũ gwĩtwo Sami Irũngũ rwa nĩ Ngai ũmagiragia nĩ rwa gũcanjamũra wega, nĩgetha tũingĩre ndereti ya mũthenya wa mbere, ya mũthenya wa ũmũthĩ ya mbere, ĩrĩa nĩ ũhoro wa kĩndũ tũgwĩta ũteti na ũtongoria, na makĩria nginya ũkũria wa kũrĩa matũra-inĩ, no nginya ũrĩa bũrũri ũhana kahinda-inĩ gaka. Na thĩinĩ wa studio twĩna Wakiri John Kagucia. Wakiri John Kagucia nowe mũmbunge wa kũrĩa Mũkũrwe-inĩ wa gũthurwo, ti wa kwamũrwo, nĩ wa gũthurwo, na nĩ tũgũkorwo tũkĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria ũrĩa ũregariũra gũkũ bũrũri-inĩ. O ũndũ ũmwe no tũkũmũhe kanya nĩgetha we mũikari wa kũndũ gũgwĩtwo Mũkũrwe-inĩ ũgĩe na kanya ga kũria mũmbunge waku ciũria, na ona to kũmũria ciũria, ũmũrie nĩ atĩa agwĩkĩire kahinda kau ka mĩaka 4 akoretwo thĩinĩ wa ũtongoria kana arĩ mũmbunge wanyu wa gwĩthurĩra kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, ndũmĩra namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488 kana 22488. Reke tũkĩnyite mũgeni witũ ũgeni. Kũhana atĩa, mũndũ gwĩtwo Wakiri Kagucia? Ah, ndĩ mwega mũno. Good morning. Na thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩta o rĩngĩ. Yes, ĩĩ. Nĩgetha tũke tũnore mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV. Nĩguo. Nĩ tũkenaga makĩria nĩ kũnyitanĩra. Rĩu nĩ tũnyitanĩire makĩria ya mĩaka 10 na. Hey, ĩĩ, by the way. Na nĩ tũtwaranĩte oro wega. Na nĩ ngenaga pia nĩ tondũ wa athikĩrĩria anyu, tondũ nao nĩ makoragwo magĩtũhe feedback nyingĩ mũno. Nĩguo. Ngeithie andũ othe a bũrũri wa Kenya, na makĩria mũno ngeithie andũ arĩa mahete wĩra, arĩa ripotaga kũrĩ o, andũ a Mũkũrwe-inĩ constituency, ngĩmwĩraga Ngai aromũrathima, na pia mũkorwo na mũthenya mwega, na pia ona wiki njega. Nĩ watũmire menye Mũkũrwe-inĩ wega mũno. Nĩguo. Mũkũrwe-inĩ Central, Mũkũrwe-inĩ West, Gĩkondi na Rũgĩ. Ĩtiguo. Kũu nĩkuo. Na ndĩreciria gũtirĩ kũndũ ũtathiĩte kũu. Kũu gũtirĩ, ndĩrona handũ itathiĩte. Na nĩ ũkĩte nginya gwitũ mũciĩ, nĩ tũcokagia ngatho. Hau hanyu wanjirie hetagwo atĩa waingĩrĩra Icamara? Waingĩrĩra Icamara ũgũthiĩ o Rangathĩ, ũthiĩ nginyagia oro kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩũ, Rũtune, Mbugwa. Raini Na nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩhũte na kũu. Kwĩ mĩhũtĩ. No raini ĩyo na Kĩhũtĩ. Na ũcoke ningĩ ũingĩrĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa Kabuta, wambate Ngamwa, wambate Gĩathũgũ, Mwerũ Gĩathũgũ, Mĩhũtĩ, nginyagia oro Mũkũrwe-inĩ taũni, kũu gwĩtagwo Kĩahũngũ. Ũcoke ume hau, wambate ũguo hau Gacirĩro, Gathuke Mũndũ, Maganjo, wambate ũguo Gĩceceni, Gakĩndũ, Ndia-inĩ, Kabisa, nĩ warĩkia Mũkũrwe-inĩ yothe. Anyita rĩu. Rĩu kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ĩ, bũrũri ũhana atĩa kũringana nawe, kana ũrĩa ũrarora bũrũri rĩ, ũrona bũrũri ũhana atĩa? Bũrũri wĩna mathĩna maingĩ, na bũrũri wĩna challenges nyingĩ mũno, na nĩ tũratindĩkana naguo ũguo ũhana, tondũ ona kwĩna mathĩna na kwĩna challenges iria irĩ kuo, no nginyagia tũkorwo twĩna mwĩhoko, tondũ mũthenya wa rũciũ ũgakorwo ũrĩ mwega gũkĩra mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Kĩrĩa gĩtũmĩte bũrũri witũ ũkorwo wĩna thĩna ũguo tũkinyĩte nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũraiywo mũno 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 mũno. Nĩ ũraborwo na Corruption, njĩra eh? nene mũno, ĩĩ. Bũrũri nĩ ũraborwo na njĩra nene mũno, na hĩndĩ ciothe kĩũndũ kĩrĩa kĩrarehwo kĩnene ta gĩa gũkenia andũ, hĩndĩ ciothe kĩrakorwo gĩ kĩũndũ gĩa kũguna oro andũ kĩũmbe. Bũrũri ũyũ kĩrĩa harĩa mahĩtia maingĩrĩire makĩria nĩ gũkorwo atĩ andũ arĩa mawoire maũtongorie, na makĩria mũno mũnene wa bũrũri ũrĩa ũtongoretie, tondũ ũcio nĩwe ũ-inspire leadership ya bũrũri ũrĩ wothe, nĩ akorirwo arĩ mũndũ wa kwenda kũrehe mbica maitho-inĩ ma andũ, no ti gwĩka ciĩko iria ciagĩrĩire. Koguo rĩu andũ matũraga na mbica hĩndĩ ciothe, andũ matũragio na mwĩhoko, andũ matũragio na o meciria ma atĩ nĩ kũrĩagĩra, na matũraga meragĩrwo. No mũndũ ũgwĩtwo Ruto arĩkia gwĩka maũndũ macio mothe, acokaga akoya indo iria ciothe enacio, agacitũmĩra na njĩra ciake we kĩũmbe cia gwĩteithia. To ta rĩu ndĩramũthikagĩrĩria arĩ kũrĩa Laikipia, areranĩra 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 nginyagia ona harĩa tũrarĩ tũrakunya na tũrorania, ĩ mũndũ ũyũ rĩ, kaĩ kaĩ yani ona ndahingaga maitho agĩkoma, ndamakaga, ndecũranagia onake, tondũ nĩ akĩranĩire mũno. Mũndũ ũrĩa- Nĩ acoka gĩ season kĩngĩ gĩa kwĩranĩra. Rĩu Mũndũ ũrĩa ũramũhũra araiga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrakararia president, aroria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ ambunge kamũtakĩrĩ na nĩ inyuĩ mũoversight'aga. Nĩ inyuĩ mũoversight'aga, what have you done about it? Reke twarie ũhoro wa Kana ma. tũgũtũra tũrĩraga? No reke twarie ũhoro wa ma. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ agũrire mbunge ĩrĩa twĩnayo thaa ici. Amemba a mbunge arĩa mangĩhota kũrũgama against na kwaria maũndũ marĩa matagĩrĩire thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Ruto nĩ amemba matangĩkinya 30 thĩinĩ wa mbunge. Koguo rĩu thaa ici ũguo ambunge marĩ mũhuko wa Ruto arĩa aingĩ. Koguo ena sway nene mũno thĩinĩ wa mbunge. Na koguo tũtingĩhoka atĩ mbunge nĩyo ĩgũteithia mũno ũhoro wa kũhũrana na maũndũ marĩa Ruto arahenia andũ. Na pia ona mbunge acio nao akoragwo amahenetie mũno, oro nao makoragwo na frustrations nyingĩ mũno. Ũngĩmoria rĩu no makwĩre Why do they stay? Mambĩrĩirie nĩ kĩndũ gĩtagwo brain washing. Kũ brain washwo nĩ Ruto, tondũ Ruto atũraga onagia andũ atĩ maũndũ nĩ mega, na nĩ mekwagĩra. No warora maũndũ marĩa areka ti maũndũ marateithia bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ta rĩu ũngĩrora mbeca iria oete agatwara thĩinĩ wa maũndũ ma housing, ũgacoka ũkarora kũrĩa araka nyũmba icio, arenda kuga atĩ rĩu nĩyo development. No ũngĩũria kwaria ũhoro wa ma biũ, nyũmba icio itingĩcoka irehe ũthii wa na mbere wa kĩbũrũri, tondũ handũ ha ciakwo kũrĩa ciagĩrĩire, irakwo kũrĩa itagĩrĩire. Wathiĩ waka nyũmba he handũ hangĩ ndĩrahĩtũkĩire kũndũ gĩcagi-inĩ mũno, ndĩrakora kũndũ manyũmba macio makĩtwo mũno, ngarigwo andũ othe me gũkũ mena nyũmba ciao, mekuma nyũmba ciao mathiĩ magaikare nyũmba ici cia Ruto. No ũkamenya wega atĩ nyũmba icio ndaraka nĩ tondũ arenda kweheria thĩna wa mĩakĩre, tondũ akorwo nĩguo iragĩakwo rĩ, ingĩrakwo gũkũ Nairobi, ingĩrakwo mitaani, ingĩrakwo mabanda-inĩ, no tiguo kũrekwo, irekwo, irathiĩ gwakwo kũndũ guothe nginyagia na kũu gĩcagi-inĩ. Ta rĩu nĩ njĩrĩga kũigua akiuga egũthiĩ gwaka kĩwanja kĩa mirioni 900 kũrĩa Mandera. Ũkoria mũndũ ũyũ angĩkorwo na mirioni 900 kwaria ũhoro wa ma biũ rĩ, kaĩ atangĩgĩthiĩ agĩake Engwe irrigation scheme ya mirioni 900 kũu Mandera, tondũ kĩwanja kĩu wagĩaka kĩrĩthakagĩrwo mũbira no na andũ acio no makue nĩ tondũ wa ng'aragu. Thaa ici ũguo kĩrĩa kĩrathiĩ andũ mũno mũno thaa ici nĩ ng'aragu ya Haya, nda na reke maũndũ njũrie, megiĩ reke floods. Reke njũrie atĩrĩrĩ, mĩbango ta ĩno ya thirikari ĩkĩenda gwĩka kĩũndũ, gwĩka kĩharo, gwaka kĩharo rĩ, nũ ũhĩtũkagia mĩbango ĩyo? Kĩrĩa gũthiĩte mbeca iria Ruto oete, eheretie mbeca kuma consolidated fund, agacitwara kĩndũ gĩtagwo ina fund ici cia kando. So consolidated fund nĩyo ĩthiagĩra thĩinĩ wa bunge. No thaa ici ũguo fund ici ingĩ ciothe ici ekĩrĩte mbeca iragaĩrwo State House. Tene ĩretwo National Infrastructure Teo Fund. Ĩretwo National Infrastructure Fund, no iguire ndaregana nayo mũno thĩinĩ wa bunge. What was your Na bone of na nĩ contention? ndokire nginyagia gũkũ ngĩregana nayo, tondũ rĩrĩ arauga atĩrĩrĩ, tũmũhe rũtha endie makambuni ma thirikari mirioni 500. Bilioni. Bilioni 500. Acoke ahũthĩre bilioni ici 500 gũkomba ingĩ 4.5 ingĩ 4.5 trillion. Akauga ici igũkorwo irĩ seed money, acoke akombe ingĩ 4.5 trillion, ciũke 5 trillion. Akauga rĩu mbeca icio rĩ, tuona twamwĩtĩkĩria kwendia iganda na twamwĩtĩkĩria maũndũ macio rĩ, tũcoke tũmwĩtĩkĩrie oro we mwene rĩu athondeke ka council na kabodi kangĩ gathondekwo nĩ waziri ũrĩa acagũrĩte. Acio rĩu nĩo marĩtabaragĩra ũhoro wa mbeca icio. Koguo akeheria mbeca ici thĩinĩ wa consolidated fund. Tera mwĩroreri atĩrĩrĩ, tatarĩria mwĩroreri atĩrĩrĩ, ũgwati wa ũndũ ũcio, wambe ũtwĩre ũguni wa ũndũ ũcio na ũgwati wa ũndũ ũcio, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ ũguni wakĩo. Ũgwati ũrĩa mũnene ũrĩ ho nĩ atĩ thaa ici ũguo mbeca iria tũrongania thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciothe nĩ mirioni, nĩ 3 trillion na iratabarĩrwo nĩ mbunge. Ona gwakorwo kwĩna mathĩna ma mbunge rĩ, at least mũingĩ nĩ ũkinyagĩrĩrwo kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ no nginya irĩigwo mũingĩ-inĩ. Na ũcio nĩguo bata ũrĩa mũnene makĩria. Thaa ici mũndũ ũyũ arauga atĩrĩrĩ, tweherie 3 trillion, I mean, away from this 500 trillion, twethe 5 trillion ingĩ, twendie kambuni, tũcoke tũkombe, acoke atabarĩre arĩ we mwene na gakanco kanini arathondeka hau kandũ maigana ũna, na bodi ĩngĩ ĩrathondekwo nĩ waziri ũrĩa we acagũrĩte. Acio nĩo marĩtabaragĩra kumanagia na hau ũrĩa gatiba yendaga, gatiba ĩno itũ ya bũrũri wa Kenya, ũrĩa yendaga tũkoragwo na accountability, transparency, na public participation. Ũhoro ũcio nĩ wamba weherio wothe, koguo ĩyo nĩ unconstitutional. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ kwendia kambuni cia thirikari, ũrauga wendie kambuni ya thirikari ĩgwĩtwo Safaricom, ĩrĩa ĩrĩ the most profitable company thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, atĩ wethe mbeca ingĩ kana mbeca iria ũkũmĩendia wethe mũrandi ũngĩ ũrĩa ũrĩrehagĩra thirikari mbeca. Reke njũrie. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ndikana wanyita point ĩyo. Ndamĩnyita. Twendie bũrũri, twendie kambuni ĩrĩa most profitable Kenya na nginyagia Africa yothe, nĩgetha tũthiĩ twethe mũrandi ũngĩ tũngĩthondekera thirikari mbeca naguo. Haya, ici Na 4.5 trillion rĩ, onawe ndũrona handũ nĩ hau. Ndĩrona, ndĩranyita, ndakũnyita. Yeah. 4.5 trillion ici ciauka 5 trillion, cikũrĩhwo nakĩ? Thirĩ ũcio ũkarĩhwo nũ na nĩ ũkũrĩhwo Good. atĩa? Rĩu marauga atĩ ici 4.5 trillion rĩ, atĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo equity, atĩ nĩ cia gũka kũigĩrĩra kana nĩ kũigĩrĩrwo nĩ investors, nĩguo marauga. Koguo nĩ PPP? No ti PPP. Mbeca icio wona ciaigĩrĩrwo nĩ investors icio marauga atĩ nĩ equity rĩ, he kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo guarantee ya thirikari. Thirikari ĩgakũ guarantee waigĩrĩra 1 trillion kana waigĩrĩra mirioni 500, mbeca icio ũngĩkaga gũthondeka thĩinĩ wa mũrandi ũrĩa waigĩrĩra, thirikari nĩyo ĩgakũrĩha. Ah, ndanyita. No marenda kuga atĩ ti gũkomba marakomba, atĩ nĩ investors, no ũhoro wa ma nĩ atĩ ĩyo nĩ ngombo. Ĩ, tondũ no nginya ikarĩhwo. Tondũ no nginya ikarĩhwo. Na rĩu no igua twaruta twendia kambuni ya Safaricom mirioni 300 kana 250, twathiĩ twanengera mũndũ mũrandi-inĩ fulani, twa investa thirikari mũrandi-inĩ fulani, twera mũndũ ũngĩ oke ongerere 1 trillion athondeka mũrandi, Athondeka mũrandi ũcio rĩ, ũngĩkaga gũthondeka baida rĩ, akarĩhwo nĩ thirikari. Aya, tũcoke. Yet ithuĩ twendetie kambuni ĩrĩa yarĩ Nĩ yarĩ na baida. Yarĩ na baida Reke nene. tũcoke thutha hanini. Ithe ĩno NHIF, ah, NIF rĩ, nĩ ndĩahĩtũkĩirio mbunge? Yahĩtũkĩirio Na mbunge. wĩ ũmwe wa arĩa mareganĩte nayo. Mũno. Arĩa mami proponents rĩ, kana arĩa mami what was their reasoning, kana maugaga marenda atĩa? Angĩ matiamĩerewaga na nĩ mageragia gũtarĩrio nginya kũu mbunge, tondũ angĩ meciragia atĩ NIF ĩyo nĩyo ĩgũthoka ĩkũmathondekera mabara kwao constituencies, no matiathomaga hega clause kandĩkĩtwo hau atĩ NIF ĩno kana mbeca icio cia kwendia kambuni icio na iria igũkombwo rĩ, itigũthiĩ gũthondeka bara kwanyu constituencies. Aca. Igũthiĩ gũthondeka barabara iria ingĩrĩhio mbeca. Toll, iria ciĩna toro. Iria ciĩna toro. Rĩu rĩ, kwanyu gĩcagi nĩ gũgũka gwĩkĩrwo toro? Aca. Ũtingĩkĩrĩka. Koguo ũthiĩ major highways. Akorwo nĩ miradi ya maĩ, mademu macio matuĩkaga no mekĩrwo rĩ, nĩ marĩa megwĩkĩrwo mita, bulk meters cia kũrĩhagwo. Na ndirona ũrĩmi ũrĩa mũgũthiĩ kũrĩma kũrĩa Mandera nĩgetha mũkarĩhagia raia maĩ ma kũrĩma na magacoka kũhota kũrĩha rũni rũu kwĩ mũthũngũ kana kwĩ mũndũ ũrĩa woka kũ invest. So most likely ona mwekĩrĩrwo mita, mbeca icio igacoka irĩhwo no thirikari, meaning nĩ gũkomba tũrakomba. Koguo tũraikia bũrũri ũyũ thĩinĩ wa ngombo nene makĩria, kuongerera ngombo ya bũrũri na makĩria ya 40% ya mbeca iria tũkombete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ for now. Ũririkanage bũrũri witũ wa Kenya ũkoragwo na revenue streams maita matatũ. Tũkoragwo na magoti marĩa tũnganagia, na ũmenyage harĩ magoti macio nĩ twakombire namo magĩthira, rĩu tũtingĩhota gũkomba namo rĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta atũtigĩte handũ haha ũguo maĩ. Tũthirĩire nginya Tũthirĩire haha nginya gĩthũri. Rĩu Ruto aratigire nĩ atũhumbĩra nginya kĩongo, rĩu tũrĩ drowning na ma taxes. Na marũni mau marĩa marĩhagwo na taxes. Kĩrĩa kĩngĩ nakĩo tuoyaga kana kĩrehaga revenue thĩinĩ wa thirikari nĩ kĩndũ twĩtaga rate and levies. Rate and levies nacio mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩu atuĩkĩte craft, arathiĩ agacioya agaciĩka kĩndũ gĩtagwo securitization. Toguo aiguire mongerera ciringi ici 25 kana ciringi ici cia fuel levy, ũkaigua ciringi 7 nĩ cioywo cia fuel levy harĩ icio ciringi 25 iria ciĩkĩragwo ci fuel levy, ciathiĩ ciatwarwo kĩndũ gĩtagwo securitization. Ĩyo no ngombo, no aramĩta securitization ĩkahana ta atarĩ ngombo. Na tondũ ndĩrarĩ mũcemanio wa IMF kũrĩa Washington na ndĩratwarĩtwo kũu nĩ civil society nĩgetha naniĩ thiĩ heane mũgambo alternative wa andũ arĩa mararegana na wa andũ ũhoro arĩa ũcio. Mararegana na ũhoro ũcio. Ndathiĩ kũu, ũndũ ũmwe ũrĩa tũramatindĩkire na maretĩkĩra nĩ atĩ thirikari ya Kenya ĩhinyĩrĩrio yoe mbeca ici cia fuel levy. Fuel levy kana Ciringi 7 no, yoe securitization ĩyo ĩkĩrwo thĩinĩ wa mabuku ma thirĩ ma bũrũri. Na tũrauga mbeca iria ciothe irakombwo, nginya ici marauga atĩ nĩ equity ici cia NIF, National Infrastructure Fund, tũrauga mbeca ciothe cioywo ciĩkĩrwo thĩinĩ wa ibuku rĩa bũrũri rĩa mathirĩ, nĩgetha andũ a Kenya hĩndĩ ciothe magakorwo makamenya makĩmenyaga atĩ thirĩ ũyũ nĩguo twĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũracoka tũrauga nginya kĩndũ gĩtagwo pending bills. Andũ aitũ marutire wĩra thĩinĩ wa thirikari, magasupply thirikari na mbeca ciao cia mĩhuko na ngombo, na matirĩhagwo nĩ thirikari. Haya, tareke njuge, Tũkauga no nginyanagia thirikari kamũira yugĩte atĩ nĩ ĩratara mathirĩ marĩa mangĩ ĩtarĩ ũyũ ũrĩ thirĩ, tondũ thirĩ ũyũ nĩ wa bata mũno, tondũ ũyũ nĩ thirĩ ũrĩa ũĩtwo citizens cia bũrũri wa Kenya. Aingĩ ao marakua nĩ cukari, angĩ magakua nĩ tondũ wa hypertension, na angĩ magakua nĩ stress na pressure nĩ tondũ wa gũkorwo magĩtahwo nĩ mabengi nĩ tondũ wa gũsupply thirikari. Tũkauga thirĩ ũcio nĩ wĩkĩrwo thĩinĩ wa mabuku ma thirikari ma thirĩ, nĩgetha hĩndĩ ciothe mũngĩgathiĩ gũkomba thirĩ kuma kũrĩ bũrũri oro wothe kana kuma kũrĩ bengi cia thĩ, nĩ mũrĩthiaga na ibuku rĩu rĩkoneka mwĩna mathirĩ marĩa mũkombetwo kana marĩa mũtarĩhĩte, na nĩgetha ũndũ ũcio twaũhũthĩra ũhũthĩre kana tũtindĩkĩrĩrie kũrĩha andũ arĩa makombithĩtie thirikari kana arĩa masupplyĩte thirikari. Koguo mau nĩ maũndũ mamwe ma marĩa twĩkĩte. Ĩyo nĩ nyamũ ya kerĩ ĩrĩa Ya thirikari levies yonaga na mbeca. rates, eh? Ĩyo nayo nĩwona rĩu ĩkomitĩtwo marũni-inĩ yothe. Rĩu ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩ government investment na dividends. Ĩyo tiyo rĩu nao thirikari ĩroya rĩu government investment iria ĩkĩrĩte makambuni-inĩ ma thirikari ĩkendia, ĩgacoka ningĩ ĩkoya dividend, ĩgakomiti ningĩ o kĩndũ kĩngĩ ta kĩu mareta securitization ya dividends. Tareke ngũrie, tondũ mũreita United Alternative Government, nĩguo mũreita i? Yeah. What is the solution to, wa mbere, corruption, na wa kerĩ, kũrĩha mathirĩ marĩa twĩnamo ma bũrũri? Wa mbere nĩ twambe tũtige gũkomba na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ta rĩu ndũngiuga bũrũri wa Kenya ndũrĩ na mbeca, na andũ nĩ marona ũguo. Nĩ mũronire mwareherwo mbica cia ũyũ president ũrokire gũkũ bũrũri wa Kenya kuma kũrĩa Faranja, mũrareherwo mbica cia State House. Na ndĩraigua mũthenya wa ira ndĩrarĩ TV nĩ gũkũ Citizen na one of the MPs wa mwena ũcio ũgwĩtwo Koech Nelson aretĩĩa mũno na State House ũrĩa renovatĩtwo ĩgathakara. Ndĩraigua kũu nginyagia rĩu cioro ciĩkĩrĩtwo cover cia gold, nginyagia gĩa gũikarĩra nĩ kĩa gold, ona handles cia mĩrango na cia cioro ciothe ciĩkĩrĩtwo thahabu. Mbeca cia Mũkenya nĩcio itũmĩrĩtwo kũruta wĩra ũcio wothe. Kũmaanisha bũrũri wa Kenya mbeca ici ũrakomba nĩ nyingĩ mũno. Mbeca ici bũrũri wa Kenya ũrongania na thigino mũnene mũno kuma kũrĩ andũ a Kenya kuma magoti marĩa mararĩha nĩ mbeca nyingĩ. Particularly ta rĩu mbeca ici ironganio cia housing fund na mbeca ici ironganio cia NSSF na ici ironganio cia SHA. Mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. No ũngĩrora itirahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩgwete kana ĩrĩa yagĩrĩire. Ta rĩu mbeca cia housing fund cihũrĩte mabengi-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ irarigwo nĩ ũrĩa igwĩkwo nacio. Nĩ part ya iria iroywo igathiĩ kũhũthĩrwo ũru kũrĩa State House na iria irathiĩ kũhũthĩrwo kũrĩha maũndũ matagĩrĩire. Rĩu bũrũri wa Kenya kĩrĩa ũkũbatara gwĩka nĩ twambe tũrũgamie maũndũ macio immediately wona thirikari njerũ yoya. Twambe tũrũgamie ũhũthĩri ũcio mũru wa mbeca. Wa kerĩ tuge atĩrĩrĩ ta thirikari njerũ, mbeca ici ikoretwo ikĩũnganio cia housing fund na githĩ itikĩũnganĩtio nyingĩ mũno rĩu? Na githĩ ona itiramenyeka ũrĩa igwĩkwo nacio? Na githĩ ona gũtirĩ na manyũmba marĩa magĩakĩtwo na mbeca icio? Manyũmba macio matikĩendio, mbeca icio igacokagio thĩinĩ wa housing fund ĩyo akorwo nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwaka. Rĩu tũtige kũrenga andũ rĩngĩ. Rĩu tũrũgamie rĩu kũrenga. Koguo tũrũgamie kũrenga andũ Oh, mbeca. now that's making sense. Tũranyitana. Andũ marũgamie kũrengwo mbeca tondũ already tũnganĩtie mbeca nyingĩ na mbeca ici tũnganĩtie irĩ ho. Ona itirĩ korwo nĩ revolving irahũthĩrwo, fund rĩ, itirĩ ona irahũthĩrwo. tũngĩarengerwo mĩaka ĩrĩ. That is it. Itirĩ Oh, you are- that itirĩ one, irahũthĩrwo, itirĩ irahũthĩrwo irĩ oho, na iria ciahũthĩrirwo nyũmba iria ciakirwo rĩ, nĩ irendio, na nyũmba ici itirendio raithi, nyũmba ici irendio goro o ta nyũmba iria ingĩ. Rĩu koguo rĩ, tũtikĩendia nyũmba icio ĩ, wona ciendio iria ingĩendio rĩ, mbeca icio icoke igũtuĩka o revolving fund. Kana on the other hand, mbeca icio nĩ inengerwo aruti a wĩra, nyũmba icio nĩ inengerwo aruti a wĩra. Tũtige kũmarengaga, tũtige kũmarengaga rĩrĩ, kũmongagĩrĩra housing allowance. Housing allowance. Tũnyihie thogora wa kũrĩha aruti a wĩra. Na magacoka magakomborithio mbeca itarĩ nyingĩ. Akorwo nĩ nyũmba ĩngĩkomborithio 20,000, mũkamũkomborithia 7,000 kana 8,000, mũgacoka mũgatiga rĩu kũmũhe housing Hayo nĩ housing housing. allowance. Haya, ĩno ya rĩrĩ NSSF tũtigane tondũ nĩ mbia ciaku ũraigĩrwo ngũhũpa nĩ igagĩkorwo Aca, ciĩho. aca, hena thĩna mũno. NSSF ĩyo ĩrongereirwo no mbeca icio irahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Maroire bilioni 25 thaa ici ũguo iratwarwo barabara ĩno ya Rironi Mau Summit Road. And already barabara ĩyo nĩ wamenya nĩ exaggerated. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta atigĩte aheana contract kũrĩ kambuni ya kĩbaranja ya 160 billion. Ruto agĩũka akiuga 160 billion ici nĩ nyingĩ mũno, atĩ nĩonete mũndũ ũkũmĩka na 90 billion. No nao akiuga atĩ aya 160 billion no nginya tũmarĩhe na mbeca cia thirikari 7 billion nĩgetha meherere. Makanjĩrwo kĩrĩa. Makanjĩrwo tender ĩyo. Rĩu rĩ, Akenya makĩrora hau makĩona, hĩ, Ruto nĩ atwĩra wega. Arauga atĩ nĩ 90 billion egwaka nacio na tũrĩhe hara na 7 billion. Tũkĩona ici akĩrĩ 97 billion. Andũ makona, hĩ, mũndũ ũyũ nĩ atũhonokeirie mũno. Na tũkĩona, hĩ, ĩkairaiyagwo atĩa. Tũgĩgĩtĩkĩra na tũkĩrĩha 7 billion. Gwakinya rĩu haha 90 billion rĩ, marokire na story ĩngĩ kando. Maraugire project ĩyo ĩrakwo na 200 billion. No ndĩrakĩiguire atĩrĩrĩ mena redesign ya kũgera njĩra ya maĩ mahiũ. Nĩ kũria nĩkĩo ndĩroria, nĩkĩo ndĩroria. Maraugire 200 billion. Mauga 200 billion rĩ, maramba marauga ĩgũkorwo ĩrĩ ndaihu, ĩgũthiĩra nginya maĩ mahiũ, ĩgũthianga nginyagia nakũ, ĩgũkorwo ĩrĩ ndaihu gũkĩra ĩrĩa ya mbere. Rĩu nĩkĩo rĩu marahũthĩra gĩtũmi kĩu gĩa kuongerera kuma 90 billion nginyagia. Angĩkorwo nĩ maugĩte 90 billion ĩgwaka kuma Rironi nginya Mau Summit rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma gũtuĩke atĩ rĩu ona angĩkorwo nĩ mũrongerera lane ĩngĩ rĩ, kũngĩgĩcoka gũtuĩke atĩ cia Ndakiuga atĩ kuma harĩa nĩ gũthondekerwo ya maĩ mahiũ ĩcoke yũke nginya Naivasha. Rĩu icio nĩ story ingĩ marauga na maũndũ macio mamwe marauga rĩ, wathiĩ warora design ĩyo rĩ, change ya design ĩyo ndĩngĩkĩria nginyagia 10 billion ya mbeca icio marauga. Ndakiuga nĩ bara ĩngĩ yongererwo, ti ĩrĩa ya mbere. Hapana, bara ĩngĩ ĩrakĩongererwo atĩa? Kuma Tondũ ndaigua maĩ mahiũ rĩ, ndaigua heragera maĩ mahiũ na ĩrĩa ĩngĩ ĩgere straight. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, kumanagia haha Mau Summit, Kumanagia Harironi, uga Harironi. Kumagia Harironi nginyagia Mau Summit. Ona ũngĩhũra diversion hau ũguo, barabara ĩyo kaingĩ ĩkĩria mbeca cigana? Ndikĩũĩ, nĩkĩo ndoria. Ni I'm only asking a question, niĩ ndiũĩ. Ona bara njerũ kuma haha ĩno ya maĩ mahiũ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkũra ĩkĩongererwo makĩria ya bilioni 10. Bilioni 10 nĩ mbeca nyingĩ mũno. Na kaĩrakwo makĩria ũrĩa ingĩ ciakagwo. Tondũ ndaigua barabara ĩyo terrain yayo rĩ, atĩ nginya gwĩ kũndũ ĩinamĩrĩire na gwĩ kũndũ nginya kwĩ mahiga, ndiũĩ, I don't know, nĩkĩo ndoria, niĩ wĩra wakwa nĩ ciũria ndĩroria. Rĩu nawe ũtherie. Rĩu kĩrĩa mareka rĩ, nĩ gũtũhenia maratũhenia. Na nĩ ũraiguire nginyagia mũndũ ũgwĩtwo Maraga akĩaria ũhoro ũcio. Barabara ĩno nĩ ĩrarĩo mbeca nyingĩ mũno. Ĩgacoka ningĩ ĩgagĩtwarwo oro kũrĩa magĩtwaraga project ta ici iria ikũrĩo mbeca. Igatwarĩrwo makambuni o marĩa magĩtwaragĩra. Haya, Na no nginyagia thaa icio no ĩrarutwo ĩtarĩ nginyagia na nginyagia contract. But ũndũ ũrĩa wa bata makĩria nĩ atĩ tondũ nĩwe waria ũhoro wa NSSF, harĩ mbeca ici 200 billion already nĩ moete kĩndũ gĩtagwo sweet deal ya 25 billion shillings ya andũ megwĩtwo NSSF igatwarwo thĩinĩ wa project ĩyo. Ũngĩoya atĩa mbeca cia andũ akũrũ, na ta rĩu ũguo nginyagia thaa ici hena mwarimũ ũrandindĩka mũno kũrĩa mũkũrũ-inĩ akĩnjĩra ndĩmũteithie kũmũtindĩkĩra mbeca ciake cia andũ akũrũ kũrĩa itarĩ irauma. Mbeca cia andũ akũrũ iracererwo nĩ kuma na andũ aingĩ magakorwo marathĩnĩka matarĩ mona mbeca ciao. Andũ angĩ maritaire mĩaka ya tene ta arimũ maritaire na grade ya rĩ thĩ na nĩ magũkorwo makĩambatĩrio na nginyagia borithi nĩ magũkorwo makĩambatĩrio rĩrĩa kwambatanagĩrio nĩgetha marĩhagwo pension ĩna kũrĩ ĩrĩ, tondũ thaa ici ũguo kũrĩ mũthigari waritaire tene ũrĩhagwo pension ya 1200, nake mwarimũ ũngĩ waritaire tene arĩhagwo pension ya 1000 na ndangĩheo mbeca cia kũrũ tondũ nĩ aheagwo pension. No mbeca cia kũrũ iheanagwo ngiri ici Igĩrĩ. 2000. Handũ ha ona makiuge mũndũ wothe ũrarĩhwo thĩ ya 2000 pension ongererwo agĩkinyio mbeca cia kũrũ, o maroya mbeca ici magatwara thĩinĩ wa project ĩrĩa yo tũtoĩ kana nĩ ĩgacokia mbeca kana ndĩgacokia mbeca. So kwĩna ũhũthĩri mũru wa mbeca. Nĩkĩo ndĩrauga thirikari ĩrĩa ĩngĩ njerũ ĩgũka rĩ, ĩgũkorwo ĩkĩrũgamia wa mbere ũhũthĩri ũcio mũru wa mbeca. Number two, nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kũ recover, tondũ bũrũri ũyũ nĩ waiywo na njĩra nene mũno. We nĩ ũramenya mĩgũnda nĩ mĩiye, ĩiyĩtwo ĩkaiywo nginyagia gũkũ ona gũkũ gwitũ Mount Kenya, ĩraiywo nĩ andũ maumĩte na gũkũ, magoka makaiya mĩgũnda itũ gũkũ Mount Kenya na kũrĩa kũngĩ guothe. Mĩgũnda nĩ mĩiye mũno na njĩra nene mũno. Mĩgũnda ĩno yothe yoywo ĩcokio na mbeca ciothe iria ciyĩtwo cia thirikari, gũkorwo kwĩna commission nene mũno ya gũicokia na igacokio within the first 6 months, mboga marigiti itanahoha, nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũcoke ningĩ wambĩrĩrie gũkorwo wĩna mwĩkinyĩre mwerũ na mwĩkinyĩre mwega. Haya, fair enough. Haya. Haya, nĩtũke rĩrĩ nĩwanjĩra ũhoro wa corruption. Nĩgetha tuikirie, tondũ tuikirie nĩgetha njoke ngũhe kanya ga kwarĩrĩria maũndũ ma kũrĩa gwaku. Kĩambe tũgwete ũhoro ũyũ wa Faranja. Faranja nĩ moka Kenya na rĩu andũ a Kenya nĩ marerwo atĩ rĩu nĩ twagĩa na gĩtuĩku, nĩ twagwĩra mũno atĩ rĩu nĩ twanyitana na bũrũri mũnene wa Faranja. No nĩ ngwenda andũ aitũ a Kenya mamenye history ya Faranja nĩ hana atĩa. Faranja nĩo ma colonizĩte mabũrũri maingĩ kũrĩa West Africa na kũrĩa gwĩtagwo the Sahel, na mabũrũri macio na gĩthũngũ kana na kĩrĩa metagwo francophone countries. Nĩ ngwenda kwĩra andũ a Kenya, Faranja ĩingatĩtwo thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mothe ĩkoretwo ĩna relationship namo mĩaka mĩingĩ, tondũ Faranja yũkaga yaingĩra thĩinĩ wa bũrũri rĩ, ĩkoya mũndũ ũmwe ĩkamũtua president, kana ĩkoya president wa kũu ĩkamũnyitĩrĩra ĩkamũtua a strong man. A strong man nĩ kuga mũndũ ũgwathana na guoko gwa kĩgera. Nayo Faranja rĩu ĩkahũthĩra president ũcio kũmũtongia, ĩgacoka ĩkahũthĩra president oro ũcio kuoya resources cia bũrũri ũcio, igathiĩ kũ power economy ya Faranja, tondũ economy ya Faranja nĩ ĩbataraga resources nyingĩ mũno, nĩ ĩbataraga maguta maingĩ mũno, nĩ ĩbataraga minerals nyingĩ mũno nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrun. Nĩ economy ĩrabatara mbeca nyingĩ mũno na rĩu ĩranaga na mbeca cia Africa. Rĩu koguo mathire kũrĩa Niger makĩkorwo magĩka maũndũ macio, magakorwo mara power economy yao na bũrũri ũcio, magacoka makarehe nginyagia troops ciao, that is jeshi yao, na magĩka ũguo Mali, Burkina Faso, magĩka ũguo mabũrũri maingĩ. Thaa ici ũguo tũraria, kũrĩa Niger 2021 andũ a bũrũri ũcio maugire ciaigana nĩ ciaigana, nĩ tũ exploitetwo mũno nĩ bũrũri ũyũ, indo citũ no gũthiĩ ithiaga, anene arĩa me harĩa igũrũ no gũtonga matongaga, rĩu nĩ twarega. Yuthi ya bũrũri ũcio yathire thĩinĩ wa barabara makĩregana na ũhoro ũcio wa Faranja na makiuga mainũke, na makiuga troops ciao iria ciarĩ kũu 1500 meherio thĩinĩ wa bũrũri ũcio mathiĩ. Faranja ĩkĩrega. Rĩrĩa maregire, andũ a kũu mathire magĩcina embassy ya kũu ya Faranja na magĩthiĩ makĩhanda bendera ya Russia thĩinĩ wa embassy ĩyo. Na matigire andũ acio nĩ mauma kũu, nĩ mathiĩ. Noguo nginya Burkina Faso kũhana. Burkina Noguo Faso Mali noguo kũhana. Kũrathire. Na ndĩguo nginya Equatorial Guinea. Ĩĩ, na mabũrũri macio maingĩ kĩrĩa mekĩte nĩ atĩ military ya kũu nĩyo ĩrathiĩ ĩkoya thirikari kuma kũrĩ ma president marĩa mekĩrĩtwo nĩ Faranja, tondũ ũguo nĩguo Faranja ĩreka, ĩgakorwo ĩkĩhanda ma president thĩinĩ wa Africa, ĩgacoka rĩu ĩkamahũthĩra ku access resources cia Africa, kũ power, tondũ ndagũthaitha ũmũthĩ ũyũ ũngĩtinia resources cia Africa kuma gũthiĩ Faranja, Faranja nĩ yagwa, ndĩngĩgakorwo ĩrĩ bũrũri rĩngĩ. Kĩũria kĩa mũico. Na Summit ĩno rĩ, kana summit na ĩno nĩngwenda rĩ, ũririkane atĩrĩrĩ, January oro ĩno, ihinda rĩtarĩ kũraihu, mũndũ I mean, not this January, it was last year January. 2025. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ etire, nĩ ahũrĩire Macron, president wa kũrĩa France, nĩgetha ateithĩrĩrie kũingĩrĩra haro kana mbara ĩrĩa ĩ kũrĩa Eastern DRC Congo. Na amũhũrĩra nĩgetha ateithĩrĩrie kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria kũ resolve haro ĩyo rĩ, ma president mothe ma Eastern Africa makĩgomera mũcemanio ũcio. Gũtirĩ warangire kũu. Othe makĩrega gũthiĩ na makĩ rebuke our president mũno, tondũ nĩ maugire haro ĩno yothe ĩrĩ kũu Kĩhumo nĩ kũrĩ na guoko Kwa Faranja thĩinĩ wa haro Thank ĩyo. you. Nĩ no rĩu rĩ, gũtirĩ kaũndũ ona kamwe tũngiuga bũrũri wa Kenya ũkũgunĩka na andũ acio mokĩte gũkũ Kenya. Andũ acio mokĩte gũkũ Kenya nĩ mekũrehe mbeca, no mbeca icio irarehwo no kanjĩra gũtirĩ mbeca igwĩkĩrwo maũndũ-inĩ marĩa magũteithia mũndũ wa kawaida. Harĩ ici maronania gũkũ ũguo kĩ diplomacy nĩ maronania ta mũgũteithĩka mũno, nĩkĩo ũraigua atĩ anga nyamũ ya youth, anga ya matatũ, anga ya kĩ, but that is not the issue. Issue maroka kũ invest thĩinĩ wa airport, mekũ invest thĩinĩ wa reri, mekũ invest thĩinĩ wa port, mekũ invest thĩinĩ wa barabara iria irathiĩ kũrĩa marenda indo iria marenda. Nĩ moĩ nĩ mamapĩte Fair kĩrĩa gĩothe enough. marenda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Rĩu koguo megũthondeka kĩrĩa gĩtagwo a conveyor belt ya kũrutaga kĩndũ kuma o kũrĩa kĩrendwo kiume nginyagia gũthiĩ bara Faranja, kĩũria kĩa Faranja. mũico. And the biggest Korwo nĩ problem- korwo nĩ inyuĩ United Alternative Government rĩ, nĩ kuga mũngĩaigire mũcemanio ũcio ndũgokwo Kenya? Na of course mũndũ ũgwĩtwo bũrũri wa Faranja rĩ, niĩ ndigwĩciria nĩ mekũbatara kũingĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na njĩra ĩyo maraingĩrĩra, especially thutha wa kũingatwo nĩ majirani aitũ othe, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũkĩingatwo nĩ jirani othe othe makorwo matirĩ na mũtwe mwega. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo kwĩna revolution thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mothe Faranja ĩkoretwo ĩnyitanĩire namo ũguo, matuĩke atĩ othe nĩ kũrigwo marigĩtwo. Reke bũrũri tũ relate na tũ associate na mabũrũri marĩa mangĩ na njĩra ĩgwete, na njĩra ĩna ũrata ũrateithia mabũrũri mothe merĩ. Thank you mũno. Na Reke twambe tũikĩrie history Ĩĩ. ya bũrũri ũcio nĩ ũĩkaine wega. Haya, reke twambe tũikĩrie hanini mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kagucia, nĩgetha tũgĩcoka rĩ, tũthiĩ kũrĩa gwaku mũkũrwe-inĩ, Very good. nĩgetha nakuo rĩu mũkũrwe-inĩ twĩre atĩrĩrĩ, nĩ tondũ andũ a mũkũrwe-inĩ megũkorwo magĩkũria ciũria, makũrie kuma mĩeri mĩaka 4 kuma rĩrĩa watuĩkire mũmbunge wao rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ wamerire na nĩ marĩkũ ũhotete kũhingia. That's okay. Thĩinĩ wa studio twĩna wakiri John Kagucia. Wakiri John Kagucia nĩ mũmbunge wa kũrĩa mũkũrwe-inĩ. Mũkũrwe-inĩ nĩ ĩmwe ya icigo cia mbunge iria ithondekete Nyeri County, na tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Are you a truck driver? Do you have over 3 years experience and a valid license? MAjira is looking for you. We are recruiting over 400 heavy truck drivers below 45 years of age for immediate deployment to Saudi Arabia. Secure your future with a salary of up to 130,000 every month, inclusive of mileage bonuses. Interviews will be held in Nairobi on the 11th, 12th and 13th May and Mombasa on 14th, 15th and 16th of May 2026. Visit www.m-ajira.com and apply to secure your interview slot. Slots are filling fast. M Ajira, your gateway to global opportunities. Nĩ wewe kũ wetinda gũkĩaria ndeto ciakwa nĩ aku, ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku, nyenyenyenyenye mwaĩ nĩ wake nĩ aku. Na ũngĩenda kwĩgwatia rwĩmbo rũrũ rwa nĩ haku ta Skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku rĩ, ũrabatara gwĩka atĩa? No ũndũ mũhũthũ, hinya star 860 star 4 1 1 hash. Ĩyo Skiza ingĩra thimũ-inĩ yaku, na ndũkariganĩrwo Inoro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Mũtaratara mwega, mwana ũcio nĩ ũkoraga nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo kwĩyaga na nginya ona rĩngĩ kwĩnyarara, ahota gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo self Ũcio nĩ arĩkĩtie kũrekio tondũ ndagĩtarĩ nĩ aroire wĩigĩrĩrĩki ũcio. We rĩu atũteithĩtie na njĩra nene, ũndũ ta ũcio ndũngĩringithanio. Na mbeca cigana kwamwĩtia mbia cigana? Thaa ici tondũ ndĩna mathĩna rĩ, nĩguo mũrenda kũnjĩka nĩ ũguo. Ndirĩ mwĩkinaĩ. Ũgũthiĩ handũ na ũkaiya ng'ombe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ndakũrĩa thĩinĩ wa studio twĩna wakiri John Kagucia, ũrĩa nĩ mũmbunge wa kũrĩa kũrĩtwo Mũkũrwe-inĩ. Na rĩu tũthiĩ nginya kũrĩa Mũkũrwe-inĩ nĩgetha twambe tũigue kũrĩa Mũkũrwe-inĩ nĩ maũndũ marĩkũ akoretwo agĩka, tondũ no nginya tũgakũria, tondũ wĩra wake mũno wa mbere nĩ kũrũgamĩrĩra andũ a Mũkũrwe-inĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Nĩ twamũria ũhoro wa oversight ya bũrũri na atwĩra ũrĩa mareka present kana ũrĩa maroria thirikari na nĩkĩ kĩratũma morie ciũria icio maroria. Rĩu kũrĩa kwanyu Mũkũrwe-inĩ kwĩna gĩkondi, kwĩna kũndũ gũgwĩtwo Kĩbutio. Ndĩrona atĩ he barabara ĩrakirwo rĩa mbere kuma 1963. Nĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, ta reke thome message yake wega, aranjĩra atĩrĩrĩ, ĩrĩa Kagucia Kagucia nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthondekera barabara ya kuma hake hake rĩu mũthuri ũyũ nginya kũrĩa gĩbũtio wanjĩra nĩ kĩbũtio Kĩbutio. kĩbutio primary na ndĩrĩ yathondekwo kuma 1963 anjĩra ĩtagwo gĩcinga wa mũita arĩ gĩkondi mũkũrwe-inĩ. Nĩ bara ĩrĩkũ ĩyo? Harĩ barabara ĩkoragwo hau yumĩte main road ĩno ya Gĩkondi, ĩno tũratindĩkana nayo nĩgetha ĩrĩkie gwĩkĩrwo rami, ĩgathiĩ ĩga connect nginyagia factory, Catholic shopping center, ĩgathiĩ ĩkaumĩra nginyagia Kĩbutio primary. Na barabara ĩyo nĩma ũguo Cinga arauga nĩ ũhoro wa ma, ndĩrĩ yakwo kwa mĩaka mĩingĩ mũno. Ĩtũrĩte ĩna mahiga manene mũno barabara-inĩ. So kĩrĩa ndekire, ndathire ngĩtwara ma excavator marĩa manene, marĩa makoragwo nginyagia na mũcumarĩ. Nĩwona kĩmũcumarĩ Ndona, nĩ ndona, kĩritũ biũ. Rĩu yathiaga ĩkamunda ũguo, ĩgacoka ningĩ ĩgoka na kĩnyamũ kĩrĩa kĩngĩ gĩa Kĩbakũ. Kĩbakũ gĩa kĩrĩa kĩ gĩciko kĩa mbere. So twathire tũkĩrutania mahiga macio mothe marĩ hau, marĩ manene makĩria, tũgĩthondeka rĩu barabara, hakĩgĩa barabara. Nĩ tũkoretwo na maũndũ macio maingĩ thĩinĩ wa mũkũrwe-inĩ, to hau to kũu Kĩbutio, ona gwĩ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Wace. Andũ a kũrĩa Wace nao matũrĩte na makĩona rami ĩ harĩa ũguo, no matingĩhota gũkinyĩra barabara rami ya barabara ya rami, mathiũrũrũkaga kilomita 5 nĩgetha makinye hau. So tũkĩmathondekera barabara ya mita 800 na magĩkinyĩrwo rĩu nĩ rami, magĩkĩhota gũkinya, makĩ access rami. Again, ĩyo nĩ Virgin Road. Interestingly, ona mamĩtire Kagucia Road, ona itarĩ ho na itoĩ, ndakorire ĩgĩtwo ũguo. Haya, haya. Na nĩ tũrĩ na angĩ metagwo Karundu, kũndũ gwĩtagwo Karundu, Karundu Mũtitũ Factory, na kũu factory ĩgayanĩtio nĩ rũĩ na hena barabara ĩkĩranĩtio, no ndĩarĩ na ndaraca. Rĩu tũthiĩ tũkĩmakĩra ndaraca ĩyo, rĩu makĩhota for the first time in life makĩhota ku access kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa factory na barabara magĩũka mwena ũyũ ũngĩ, so Haya. magĩtiga gũcoka gũthiũrũrũka kilomita hakuhĩ ya 8. Haya, cokia ũyũ, cokeria ũyũ. Ta ũria mũrata wakwa gwĩtwo Mheshimiwa Kagucia atĩrĩrĩ, atwĩre nĩkĩ ithuĩ andũ a Mũkũrwe-inĩ he barabara, Mũkũrwe-inĩ West, tondũ he barabara yumĩte Kanunga ĩgathiĩ Kagembĩ-inĩ, ĩkagerera kĩa wa Mũrũrũ, Kaheti, ĩgathiĩ nginya Gatiki, ndĩrekĩrwo rami, ona gũtuĩka barabara ĩyo ti bara gatingĩrwo atĩ nĩ ka access road, ĩyo nĩ barabara nene. No nĩ bara nene. Is a true story. Na njambe njuge nĩ ũrageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Reverend Naftali Karimi. Nĩ ndamũgeithia. Ũcio akorwo Thika, no umĩte kĩa wa Mũrũrũ, barabara-inĩ oro ĩyo ũrauga. Onake no aranjũria ũhoro ũcio. Barabara ĩyo nĩ yanĩrĩirwo last year nĩgetha ĩkĩrwo rami, na yambagĩrĩria harĩa Kanunga. But again, nĩ tũtindĩkĩte mũno na nĩ haranĩrĩirwo oro barabara ĩyo, ningĩ nĩ ĩranĩrĩirwo oro rĩngĩ rĩu ningĩ yumĩte Mũkũrwe-inĩ taũni, na ĩyo nĩ barabara ĩmwe ya ĩrĩa tũkoretwo twĩ committed mũno ĩthondekwo. Na arĩa othe manjũĩ, ũngĩingĩra kwa Waziri Chirchir thaa ici ũguo, ingĩingĩra gwake no anjĩtire Kaheti, Kaheti Road na Gĩkondi Road, tondũ ndũraga pucĩte barabara icio. O nĩ Kaheti ndamĩona, nginya Gatiki harĩa kĩanda ndamĩona. Nginya Gatiki. Wa mbere, barabara ĩyo ya kuma Gatiki gũka nginyagia handũ hetagwo Nyaguathi, gũthiĩ ũguo nginya Banga-inĩ, gũcoka na Tetũ rĩ, ĩyo barabara ĩna contractor already, nĩ yahetwo contract. Kĩrĩa ĩtarĩ yaheo nĩ mbeca. Sawa sawa. Then gũcoka rĩu kuma harĩa Kanunga gũikũrũka ũguo ũgĩthiĩ nginya ũhinya harĩa kĩbaũ-inĩ gĩa Gatũra rĩ. Atĩrĩ, nĩ harĩa ũkĩringa rũĩ rwa Gura? Ĩni. Nĩho yanjirie kĩa Mũrũrũi, ũtanakinya rũĩ-inĩ. Well, Gura nĩ mwena ũrĩa ũngĩ, ũkĩringa rĩu mwena ũrĩa ũngĩ wa gũthiĩ Gatiki, ũgĩthiĩ mwena ũrĩa wa kũrĩa Karatina, uma hau Icamara, ũringe hau ũguo, ũcoke wambate ũguo, hena handũ hetagwo Nyaguathi, na hau karũĩ getagwo Nyaguathi, wambate ũguo ũcoke nginyagia ũrona harĩa Kanunga. Kanunga rĩu nĩ gatagatĩ ga O hetagwo Tambaya. Kanunga, ti Kanunga? Okay. O ũrĩa mũndũ arenda O ũrĩa gũgeta. ũngĩ pronounce. Rĩu gatagatĩ ga gĩceceni na harĩa Tambaya, rĩu barabara ĩyo ũguo rĩ, njuge nĩ tũmĩtindĩkĩte mũno na nĩ bara ĩrĩa tweranĩire, nginyagia ona president we mwene nĩ eranĩire mbere ya acagũrĩtwo arĩ deputy president, ona rĩrĩa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua arĩ deputy, atanatuĩka deputy president, no twathire kuu na tũkĩranĩra, aingĩra nĩkuo ndamũtwarire gwĩ kwa mbere nĩgetha tũ make sure barabara ĩyo nĩ yathondekwo. Our Excellency Rigathĩ wa Gachagua nĩ akĩeheririo wĩra-inĩ, no na hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ũkũririkana twatwarĩte Ruto kũrĩa Kariara, kũrĩa Mũkũrwe-inĩ rĩ, ĩyo nĩ barabara ĩmwe ĩrĩa acokire agĩcokera o rĩngĩ akiuga nĩ ĩgwakwo, no tũkoretwo tũgĩthaka nake mchezo wa paka na panya. Na nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa niĩ manogirie mũno ma mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, tondũ atũraga anjĩragĩra anjĩragĩra, twatũraga oro ũguo, oro ũguo, oro ũguo, oro ũguo, na nginyagia thaa ici ũguo barabara ĩyo rĩu nĩ yanĩrĩirwo maita matatũ, tondũ nĩ yanĩrĩirwo orona harĩa mbere-inĩ, rĩu ningĩ nĩ ĩcokete ĩkanĩrĩrwo last year nĩ ĩgwakwo na ĩgakorwo ĩna mbeca kuma hau Kanunga gũikũrũka ũguo nginyagia ũgĩthiĩ ũhĩtũkĩte harĩa junction ya gũthiĩ Maganjo. Area ĩyo yothe yarĩ na mbeca na nĩ manĩrĩire nĩgetha yambĩrĩrio. No bado matiarekereirie mbeca icio. Tondũ Kana barabara rather yambĩrĩirie haya ya gũthiĩ kĩa wa mũrũrũ, tondũ ndanjia kwĩ wa hĩndĩ wa njĩra ningĩ maganjo rĩ, nĩ gwĩciria nĩ ũkwambata nginya harĩa gĩceceni ũikũrũke ta mbaya. Noguo ũkwambata o gĩceceni, no atĩ maganjo nĩ access ya kuma na mwena. Nĩ ya kuma na mwena. So rĩu na nĩwe mũkũrũ-inĩ we. Wamenyire mũkũrũ-inĩ biũ. Rĩu nĩ ndĩrathiĩ ngĩmenyaga bũrũri. So rĩu koguo barabara ĩyo rĩ nĩ yanĩrĩirwo kuma hau Kanunga gũikũrũka ũguo, na tũkoretwo tũgĩetererekererio contractor. No ningĩ no ĩranĩrĩirwo rĩngĩ kuma mwena wa harĩa Wakulima gũthiĩ nginyagia harĩa Kaheti. Na o icio cierĩ, part icio cierĩ ciĩna mbeca. Twetereire cirekererio contractor nĩgetha ciakwo. Niĩ ngĩtia barabara ĩyo ndamĩtĩtie yumĩte harĩa Gaikundo, ĩkarũga ĩgoka haha Kanunga, ĩgaikũrũka nginyagia oro Gatiki, ĩgacoka ningĩ ĩkauma harĩa harĩa Kaheti Shopping Center, ĩgathiĩ nginyagia Mũkũrũ-inĩ taũni, ĩgacoka ningĩ ĩkarũgwo harĩa Marandi-inĩ, ĩgathiĩ nginyagia Mĩhũtĩ, ĩgacoka ningĩ ĩgoka Hazink, ĩgathiĩ nginyagia Mũkũrũ-inĩ Boys. Zinc ndahona, o ndamĩona, ndona. Koguo ĩyo nĩyo barabara ĩrĩa niĩ ndetĩtie. Na yokaga makĩria ya kilomita 18. No thaa ici Only? It's only 18 kilometers. Na pia ĩrĩa ya harĩa Mwĩreri mũtwe wa thĩ, although ĩyo ĩkoretwo ĩna contract ĩgĩthiĩ na mbere, although contract ũcio nĩ erĩga kũremwo nĩ wĩra na ĩranĩrĩrwo rĩngĩ. So far harĩ kilomita icio 18 ndetĩtie, nĩ maranĩrĩire kilomita 8 cia kuma haha hegwĩtwo Wakulima gũthiĩ Kaheti Shopping Center na kũingĩra hau Mũkũrũ-inĩ Boys kuma Zinc, na gũcoka ningĩ gũthiĩ harĩa Mwĩreri gũikũrũka nginyagia mwena wa mũtwe wa thĩ, Kĩhate Mwĩreri. Ĩyo nĩyo ya gũthiĩ kũrĩa kwa Waziri. Rĩu kwa Waziri ka Mũtahi wa Kagwe. Koguo haha Rĩu haha wahĩtũka Ngoru rĩ, Yeah. ũtanathi ũtiga gũthiĩ na Icamara rĩ, gabara gaka nĩko getagwo Kĩhate. Ĩni, Kĩhate. Na nĩ gacokaga gagathiĩ gakajoini ya Ĩrĩa ya gũthiĩ kuma Gatiki. Kahĩti ona harĩa ũguo. So icio nĩ barabara iria tũkoretwo tũgĩethera mbeca, na nĩcio ngoretwo ngĩtindĩka makĩria. Na twakorwo tũgĩkĩra mbeca thĩinĩ wa budget kũrĩa bunge. No ti hĩndĩ ciothe marekagĩrĩria. Rĩmwe nĩ igũthiĩ ũkaigua mbeca nĩ ciarutwo, nĩ ciathiĩ atĩa, rĩngĩ ningĩ anga itirĩ irarekererio, itirarĩhwo. Na ũcio ĩyo nĩyo predicament ĩrĩa twĩnayo nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ mĩaka ĩyo yathira ĩna, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto akoretwo agĩtũthakĩra mũthako ũcio wa paka na panya. Rĩu kĩrĩa mareka nĩ atĩ mwaka ũyũ wa mũico nĩ mekũgathĩrĩria barabara nyingĩ mũno. Rĩu tũratindĩka nĩgetha tũtigakorwo no kũhenio tũrahenio. Na niĩ nginyithĩtie kũgũrũ thĩ ngauga nĩ tũranĩrĩire barabara icio na no nginya ciakwo. Tũkũmatindĩka nginyagia tũtigĩrĩre nĩ maciaka. Tondũ thaa ici ũguo andũ a Kenya, kĩrĩa gĩothe mũrenda gũtirĩ kĩndũ gĩtekwanĩrĩrwo. Mwaka ũyũ rĩu wa mũico. Ikwanĩrĩrwo ciothe na kwahoteka ũkarehagwo nginyagia maragita magoka makahutahutia hanini ũguo. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ amenyete gũtũthakĩra meciria. Na nĩ amenyete andũ a gwitũ nĩ mendete maendeleo mũno. Rĩu kĩrĩa areka mũno nĩ gũtũthakĩra meciria. Na kaũndũ kangĩ nyonete magĩka, nĩ kũrehe kĩndũ gĩtagwo a grievance system. Ma-trainĩte campaigners yao. Moka thĩinĩ wa Mount Kenya makendia kĩndũ gĩtagwo gwĩcokia, grievances. Ta rĩu mathiĩ kũrĩa Nyandarua, magathiĩ makamera Nyandarua inyuĩ nĩ mũtigĩtwo na thutha mũno, mũtirĩ na projects, tondũ project ciothe ciatwarirwo Murang'a. Mathiĩ kũrĩa Murang'a, makamwĩra inyuĩ anga bei ya kĩ nĩ yathũkire, tondũ bei ciothe ciatwarirwo Nyĩrĩ. Mathiĩ Nyĩrĩ magathiĩ makamera inyuĩ, ona mũkoretwo na mwarĩ na mwana mwanakorwo na mũtirĩ mwagĩa kĩna na kĩna. Makahana ta marahũra ũtongoria othe wa Kenyatta, makahana ta marahũra ũtongoria wa Kibaki, makahana ta marahũra ũtongoria wa Uhuru, na magatiga matihũraga ĩndũ ndĩramathikĩrĩria ũrĩa mararia, matirahũra Moi na matirahũra Ruto. Makahana ta marauga atĩ ithuĩ rĩ, tũtingĩteithio nĩ andũ aitũ, no tũteithirio nĩ andũ a kũrĩa Rift Valley. No tũteithirio nĩ Moi na tũteithio nĩ Ruto. Mũndũ ũrĩa hihi rĩngĩ ũramacapotire ũkiuga atĩrĩ, ĩyo nĩ tactic yao. Ĩ yanyu nĩ ĩrĩkũ? Nĩ tactic yao. No ũngĩthiĩ kũrĩa Rift Valley ũthiĩ ũrore mabarabara marĩa makĩirwo rĩ, no ũke wone Mount Kenya nĩ gwakĩtwo bara nyingĩ gũkĩra ũrĩa ciakĩtwo na kũu. Ndikana tũranyitana. Tũranyitana. But ĩyo no tactic yao marakĩgeria kũhũthĩra. Na no wega kũmĩigĩrĩra haha nĩgetha andũ aitũ makamenya, tondũ mokaga makerwo nĩgetha mecokie. Tũranyitana ũhoro ũcio? Koguo what I want to say is this. Thĩinĩ wa mũkũrwe-inĩ, tondũ nĩ wega gũcoka mũkũrwe-inĩ rĩ, kũrĩ ũndũ ndĩrekire thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩna, nĩ tũrakire macukuru mothe, tũreka renovations, na tũramekĩra tairo macukuru macio mothe, na tũramahaka rangi, na tũramacokereria wega. Na tũrekire ũguo thĩinĩ wa macukuru mothe. Korwo waririkana Kĩharo nĩguo mekĩte in the first 5 years, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũrarĩkire wĩra ũcio ithuĩ na mĩaka ĩyo 3. Na kumanagia na hau ũguo rĩ, macukuru macio maitũ rĩ, tũrathiĩ level ĩngĩ rĩu. Tũrenda kũma digitize. Tũrenda gũcoka ningĩ twarĩkia kũma digitize rĩ, nĩ tũkũmekĩra kabro, nĩgetha tũmeke landscaping njega kũrĩa mathire ndoro. Na nginyagia hau ũguo pia rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora pia ũhoro wa sanitation. Tondũ no ndĩrerwo macukuru maingĩ no marabatara kũ improve in terms of sanitation Nĩguo. ya cioro. Koguo maũndũ macio mothe rĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmeka marĩ matatũ ũguo. No ũyũ ũmwe nĩ twĩkĩte na tũgeka atĩa? Na tũkarĩkia. Na andũ aingĩ manjũragia, ũrahotire kũruta wĩra ũcio wa kũ renovate macukuru mothe ma mũkũrũ-inĩ na mĩaka 3 atĩa? Ngamera nĩ tondũ nĩ twatigire kũhũthĩra contractors, twahũthĩrire kĩndũ gĩtagwo labor based arrangement. Wĩra ũcio tũraruta tũrarĩkia. Mũkũrwe-inĩ rĩ, nĩ constituency ĩmwe ya iria irĩhagwo ciringi 980. Ũyũ nĩ mwaka rĩu wa gatatũ twathiĩ 980 kũrĩha million? 980 shillings cia kũrĩha school fees thĩinĩ wa Oh, day aciari secondary marĩhaga, school, day secondary schools. Aciari aitũ marĩhaga 980. Nĩ tondũ na ithuĩ nĩ tũhotete gũkorwo twĩna school feeding program ya ciana cia secondary, cia day secondary schools, na njĩra ĩgwete. Mũkũrwe-inĩ rĩ, nĩ tũrahotire gwĩkĩra thitima makĩria ya mĩciĩ 3280. Icio nĩ iria tũrekĩrire thĩinĩ wa mĩaka 3. Na mĩciĩ ĩyo makĩria ya 3280 rĩ, 1000 yayo tũrekire kĩndũ gĩtagwo drop only. Drop only tũthiaga tũgakora mũndũ ũtũrĩte na gĩkĩngĩ gwake mũciĩ na ndarĩ ahota kũgũithia, tũkamũgũithĩria na mbeca cia CDF. Rĩu rĩ, nĩ tũrahotire kũgũithĩria andũ 1000 mwaka wa mbere, na ĩyo twamĩtire phase 1. In total twekire icio na iria twekire ikĩngĩ na transformer Nĩ ta igoka- matũra marĩkũ igoka- nĩgetha ndore, nĩgetha andũ acio manjĩre? Haya, Kũgwĩ kwĩna kũ kwa drop only nĩ ta kũ? Ta rĩu iria tũreka thaa ici ũguo nĩ kũrĩa Tambaya. Kũrĩa tũreka thaa ici nĩ kũrĩa Tambaya, kũndũ gwĩtagwo Rũthanjĩ, Rũthanjĩ location yothe. Na nĩ tũreka Thangathĩ, na nĩ tũreka kũndũ gwĩtagwo Gĩkondi location, na nĩ tũreka kũndũ gwĩtagwo part ya Mũhĩto, especially part ĩmwe ya Mũrundu-inĩ na part ĩmwe ya Gaturia. Gĩtũmi kĩa ngũri ũguo nĩ ũndũ wa accountability. Ũcio Tondũ rĩu thikũ ici nona Mũkenya agĩtũrera waiga kaũndũ ũmenye nĩ aranjĩra hau ĩhĩ nĩ That's maheni okay. kana nĩ ma. No ngũthomere nginyagia project iria ciothe twĩkĩte. Ingĩtua gũcigweta haha ũguo thaa ici rĩ. But the 3280 iria twĩkĩte rĩ, icio iria include 1000 icio cia drop only. Ĩyo yarĩ phase 1. Ici Nĩ ingĩ tũrĩ na 2800 nĩ kĩ? Nĩ tũrĩ na ici ingĩ rĩu nĩ cia ikĩngĩ na transformers. Nĩ tũrĩ na ingĩ rĩu tũreka thaa ici, phase 2 ya drop only na phase 3. Icio nĩcio tũreka, nĩcio ũraigua ngĩgweta thaa ici ũguo. Nĩcio tũreka thaa ici. Koguo rĩu tũragũithia 2000 as we are talking. Na nĩ twambĩrĩirie already twĩ ground. Kũgũithĩria mĩciĩ 2000 thitima, my friend, is no mean feat. Ti ũndũ mũnini. Na nĩ tũgũcoka tũingĩre phase 4. Phase 4 ĩgũkorwo ĩkĩrĩkia kũrĩa Gathĩtu, part ĩrĩa tũtigĩtie ya Mwerũ location, part ĩrĩa tũtigĩtie ya Rũtune, na nĩ nini ĩrĩa ĩtigarĩte ya Rũtune gũkũ mwena wa Gumba, ti andũ aingĩ matigarĩte kũu. Tũcoke ningĩ tũrĩkĩrĩrie Mũhĩto. Kũngĩtuĩka na hĩndĩ ĩyo tweka ũguo tũgũkorwo tũrĩkĩtie rĩu gwĩka drop only yothe. Na pia kũrĩ andũ anini magĩtigarĩte kũrĩa mwena wa Karaba. Wona twarĩkia gwĩka icio ũguo rĩ, arĩa megũkorwo matigarĩte nĩ tũgetha mbeca ingĩ twĩke phase 5. Na maũndũ macio nĩ mamwe ma marĩa tũrehoka gũkorwo tũgũkorwo twĩkĩte. Na rĩu ndĩragweta ũhoro wa drop only. Ndĩkĩrĩ na project ingĩ nacio cia thitima irathiĩ na mbere itarĩ irarĩka, na project icio cia thitima nĩ 17, icio ciarehetwo nĩ donor, AFDB. AFDB yothe ya Nyĩrĩ nĩ yakwamire. Na ti atĩ ti heane. Yaheanĩtwo oro September 2024. Contractor ena contract, nĩ asainĩte contract. Asante. Kĩrĩa atekĩte no kũrehe atarehete materials. Koguo nĩ tũra expect nĩ ekũrehe materials icio ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩgetha wĩra ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Wona Na ndauga Nyĩrĩ yothe nĩ ĩkwamĩte rĩ, ndĩrauga nginyagia kwa PS wa Cira kũrĩa Kieni. Ona kuo no ikwame. No ikwamĩte. Ndũĩ rĩmwe andũ, mũndũ wa mũkũrũ-inĩ no athiĩ ecirie atĩ irakwama mũkũrũ-inĩ. Ikwamĩte kũndũ guothe Nyĩrĩ, AFDB project. Fair. Aye, sawa. But nĩ tũrehoka contract ũcio nĩ ekũrehe. Thank you. Nĩgetha tũkorwo Ndakora tũkĩrĩkia tondũ mathaa mawĩra makwa macio. nĩ mathira. Very No he good. mũndũ wanjĩra ndũkaime gũkũ tondũ nĩ njũĩ wakiri no ngwĩtaga wĩ ta mũthathaũri wa maũndũ ma siasa rĩ. Nĩ ũrona ta mũng'ethanĩro ĩkaiguanĩra mũndũ ũmwe? Nĩ ũrona ta kwĩna mũgayũkano kwa mũng'ethanĩro? Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, deputy president nowe tu ũtuĩkĩte face ya mũng'ethanĩro. Aya angĩ arĩa maraita principal rĩ, Gachagua ta rĩu angĩhĩtia athiĩ UK, mũng'ethanĩro nĩ wahana ta wathira. Nĩ makaiguithanĩria. Tondũ wa mbere, goal ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ ho nene mũno nĩ kwamba kweheria ũtongoria ũyũ wa Ruto. Tondũ nĩguo ũtongoria ũrĩa ũhĩngĩcĩte bũrũri wa Kenya na njĩra nene mũno. Na ĩyo motivation nĩ nene mũno ya mũndũ wothe ũrĩ mũng'ethanĩro gwĩtĩkĩra kũiguithania nĩgetha twambe tweherie ũtongoria ũcio mũru wa William Ruto. Tondũ ona kũngĩũka president ũtegwĩka maũndũ maingĩ, ambe atige kũiya indo cia bũrũri na agirĩrĩrie indo cia bũrũri kũiywo, bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkwambĩrĩria kũ recover. And by the way, do you know what we need? Tũrabatara president oke aikare gũkũ thingira wa iregi, atige gũtinda agĩthiũrũrũka, aikare kũu abange policies, macroeconomic policies ta iria ciabangagwo nĩ Kibaki. Acoke arekererie andũ a Kenya marute wĩra, tondũ thaa ici ũguo mũndũ wa Kenya harĩa ũthiaga kũrutĩra wĩra nĩho ũgũthagĩrwo mũno. Rĩu ũngĩrekereria andũ a Kenya marute wĩra, mahote kwĩtongia na njĩra ciao, no na ndũkamaiye na mbeca iria mararutĩra wĩra, iria mathũkũma ndũkoe ciothe, oya iria igũgũteithĩrĩria kũruta wĩra wa bũrũri. Ũguo tũngĩgĩa mũndũ ũkũruta wĩra ũguo rĩ, bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũgũthiĩ na mbere, tondũ rĩu thĩna ũrĩa twagĩire, president atũraga nja, eranagĩra eranagĩra, mahinda make ma gũikara thĩ arute wĩra gũtikoragwo. Thank you. Nĩ mathaa makwa mathira na ingĩenda tũthiĩ na mbere na nĩ ngũikara ngĩgwĩtaga. No, no tareke ngwete atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ ũranjĩrire kũrĩ na microfinance ici cia gũkombithia ngurubu, gũkombithia andũ individual mbeca kũrĩa macinani. Ũtegũcigweta marĩtwa. Ciũkĩte kũrĩa macinani, iroka igoka ikarĩria andũ ikundi ikundi, na hata harĩa ta Mbaya nĩ ndĩrerwo nĩ horu mũno. Atumia maroka magetwo, makerwo nĩ tũkũmũkombithia mbeca, mũrĩhage o mande. Magakombithio mbeca ciĩna interest rate nene mũno, na wacererwo nĩ kũrĩha mandi, mbeca icio ikahana ta ciaongerera maita merĩ. Andũ aitũ, nĩ ndĩrenda kũmũthaitha, andũ a mũkũrwe-inĩ na andũ arĩa mũraigua ruga ĩrĩa ndĩraria nayo, mũtigetĩkĩre kũingĩra mĩtego-inĩ ĩyo, tondũ mĩtego ĩyo nĩ ĩkũmũritũhĩria mũtũrĩre mũno. Okay, thank you. Tondũ andũ aingĩ rĩu ndĩrona nginya nĩ marora mĩciĩ. Na gũtahwo ng'ombe na kĩ Na ndaiguĩte. Gũtahwo ng'ombe, na angĩ nginyagia ona mũndũ harĩa aigĩte gatuka gake ndarahingũra gatuka tondũ nĩ airwo mũno, nĩ arethwo nĩ Nĩeretigĩra matigoke. Nĩ arethwo nĩ andũ acio. Please, ndamũthaitha, mũtigetĩkĩre kũingĩra mũtego-inĩ ũcio. Thank you mũno. Andũ maikare haraihu na ũhoro ũcio. Asante. Na ndũgakĩria hau tondũ nĩ ngũhĩtia nĩ mathaa. Ĩ, no njo- no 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 to nginya tũmere atĩrĩrĩ, na mwareherwo mboco na mwareherwo mũcere rĩ, ona mwarĩa rĩ, mũmenyage gũthekio ti kwe Ti kwendwo. Thank you. Rekeria hau nĩ ũndũ wa mathaa. Ndĩrĩ gwĩta rĩngĩ tuma na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Wakiri Kagucia, nĩwe mheshimiwa mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũkũrwe-inĩ. Rĩu ndĩrenda tũingĩre ũmemerekia mũrĩhĩre twĩna Kamau wa Kang'ethe na mũndũ gwĩtwo Charles Gakuo wa Air Travel and Related Studies thutha wa kahinda gatarĩ coho.